Your Excellency, our Bishop na familia na andu ma Gicugu, mumega mumega ringi. Angikorwo ni uranyona njika na guoko mundu atari ona gaceri gaceri aigana uguo, ahana uguo na aragia uguo. Na mwanzo mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu rasmi, manake tumesikia wengi wamesema kuhusu mwalimu na sitaki nizidishe hapo, lakini mimi nataka niambie familia ya kwamba na wale sons and daughters ambao wameachwa, Mungu atakuja kuangalia. Mimi najua uchungu wa kuachwa na baba, manake baba yangu mzazi aliniacha wakati wa siasa, na ninjokagiria andu ma Kirinyaga ngatho muno ni undu mathurire gutari kindu manjitirie. Koguo hindi iria mwaigua muhinyikiriire ni undu umuthi ni twoka guku, no mundu ni ekuinuka mucii kwao uria mwatigirwo, uria ngingira ithenya riu haria baba wanyu mwarimu aranyitiriire ni Ngai. Kwa hivyo ile siku mtasikia ya kwamba ni undu mundu ni ecokagia rimwe na akeyuria ciuria, hindi iria mwaigua ni murenda kwiyuria ciuria, mukaririkanaga hindi iria kana mathaa maria mothe mwahetwo ni Ngai na baba wanyu. Mimi, Your Excellency, sitaki kunena sana, lakini nataka niseme mawili matatu. Your Excellency, guku arimi aitu ni makawa na macani, na Your Excellency ni turona kuria kungi gugithiururuko na andu makerwo ati thire wao ni marihirwo. Arimi a kawa na macani guku Kirinyaga County, kiria ndingikuhoya tawa Deputy President, ona mathire maria menamo, thirikari ya Kenya Kwanza hekakikishe ni amariha. Manake, Your Excellency, hawa watu walichagua serikali ya Kenya Kwanza na walitokea kwa wingi. Na Your Excellency, ni uĩ guoya uria andu ma Kirinyaga mendeirio, no korwo gwi kindu kia bata ni ati andu ma Kirinyaga County ona wamona makirite uguo mathikagiriria muno, na he handu mandikaga mena nginya ka notebook, ni maroya notes, makarora gaceri makauga ehe, makarora uria ungi makauga ehe, makarora mundu ungi, na muthenya umwe ni mareruta notebook iyo. Na Your Excellency, ni weo mwathurirwo mwina President William Samoei Ruto, manake Mheshimiwa Wamaua amesema ithuĩ tiketi ĩrĩa tũĩ nĩ ĩrĩa yarehirwo 2022, na tiketi ĩyo yarĩ na President William Samoei Ruto na Deputy Rigathi Gachagua. Na Wamaua amesema na Gaceri nĩ eraga andũ ma Kirinyaga nĩ akamaga mĩrũthi aikarĩire njege, no ko magĩciria nĩ jokes. Koguo ũguo Wamaua auga, hĩndĩ ĩrĩa harĩkinya hau, Your Excellency, na uhe rũtha rwa kwandĩka karisti kau, kũiga karisti ka andũ arĩa mareciria atĩ no moke makwenyenyie gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire kĩrĩma. Na niĩ njũrie andũ ma kĩrĩma na gĩtĩo, andũ arĩa othe marahũra Deputy President, arĩa marabangira kana gwĩcirĩria kwenda gĩtĩ gĩake, nĩ andũ a gũkũ kĩrĩma. Kweli jamani, sisi tutaonekana vipi kwa wale watu wengine? Yaani watu wameangalia tu, wanaona watu wa mlima wanapigana left, right na center. Wajua mimi ni mchanga wa siasa, lakini nimeona mwalimu wangu pale wa history etagwo Mr. Nganga, Mr. Njanja on mwalimu njohera ni undu ni ndahitia ritwa, etagwo Mr. Njanja, na nĩ njũĩ ati hau tugerete it is not the right way. Mimi naomba kwa heshima sisi wote tushikilie Riggy G. Kama kuna wale wanaota waote, walale na waote tena, manake ndoto sio mbaya. Unaweza kulala ukaota tena, ukaamka tena, ukaota tena, ama vipi? No mundu uria tuwi kirima Mount Kenya region, mundu uria angitutetera na arimi ma kahũa, ni ndaigua Bishop auga matire marona kanyamu. Ona ni ndi murimi wa kahũa, Bishop, karia ndatigeirwo ni baba wakwa, ona ni ndire ndirona kanyamu. Ni njui Riggy G ni ekubanga akibanga arimi ma kahũa. Arimi ma kahũa marenda guaranteed minimum return, mbeca mũhuko-inĩ, nĩ ũndũ nĩcio twereire andũ aitũ. Macio mangĩ, Your Excellency, wenyitĩrĩra tukĩrĩma acio detractors, sisi tutapambana na wao vilivyo. Okorwo nĩ gĩthũngũ, ona nĩ ndĩkĩaragia kĩingĩ mũno, andũ makĩrĩnyaga nĩ moĩ nĩ mandomithirie. Akorwo nĩ gĩkũyũ, nakĩo no njaragia. Koguo gũtirĩ kĩndũ na gũtirĩ mũndũ ũgũtũrema ili uweze kufanyia hawa wananchi kazi. Nikimalizia, Your Excellency, Baba wakwa atanahuruka ni anjiraga wikare na uhoreri ta ndutura na ugi ta nyamu ya thi. Na acio mareciria ni megukorwo Judas makirima tumarorete muno, na andu aya ni maroya notes, na muthenya ugakinya ni makaruta notebook yao ili tuweze kupambana na wao. Kwa hiyo hayo mengi na machache, mimi nataka niseme tena pole kwa familia na niseme ya kwamba Your Excellency, tutakuweka kwa maombi, maanake uongozi utongoria ni muritu, na najua Bishop akiwa hapa mambo yataenda sawa sawa. Asanteni sana. Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. Asante sana Mheshimiwa Njeri, na mimi nitanena machache halafu ndio nimuite naibu wa rais. Naibu wa rais, katika kazi ambayo Mwalimu Kano alikuwa anatarajia kufanya, moja ilikuwa ni hiyo Mekarara Water Project, kulikuwa na Kiambithe na Rukenya. Wakati kuna damu ilijengwa pale, Mheshimiwa Rais, kuna CSR ambao walisema watu walio karibu wanafaa wapatiwe maji. Tungeomba kwamba tufuatilie, NIA wako hapa, kuhakikisha kwamba hiyo miradi imekamilika kwa niaba ya Mwalimu Kano Ndumbi. Naibu wa Rais, sio mambo mengine, ni mambo ya kahawa. Na unajua mambo ya kahawa hata si mambo ngumu sana. Vyama vya ushirika kwa wakati reforms zilifanyika za kahawa, wote vyama vya ushirika wako na pesa ambayo imeuzwa kahawa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, niliambiwa kuna kahawa imebaki kama kilo 1000, kilo 2000, ndio wanangojea wauze ndio waweze kutoa pesa ya kahawa. Ningekuuliza ukituongoza, naibu wa rais, waambiwe kwanza watoe rate kabla ya mwezi hujaisha. Wakulima tayari wanalalamika, Bishop analalamika, na si vizuri Bishop akilalamika kwa sababu ya pesa, na tunajua pesa ishafika, na ninajua si pesa mbaya, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia mnanda wa kahawa katika Nairobi. Hiyo ingine, Mheshimiwa Rais, ni kwamba pia wakulima sasa raundi hii sijui kuliendaje, fertilizer ya kahawa hakuna. Wamejaribu, wengine wameanza kununua madukani kama kawaida, kwa sababu kahawa sio kama mahindi. Sijui ni nini imeenda mbaya, lakini najua ya kwamba maybe next time kutakuwa kuzuri zaidi. Tuendelee katika huo mfumo ulikuwa wa mbolea ya ruzuku. Mheshimiwa mwenyekiti wa NIA ameongea mambo ya konokono. Imekuweko na imesumbua sana, naibu wa rais. Barabara ni mbovu. Kitu ya kushangaza ni kwamba barabara on farm za mchele katika Mwea hazijawahi tengenezwa toka uhuru patikane. Ukiingia pale, naibu wa rais, utapata shinda ni nyingi. Hiyo pia utatukumbuka kama watu wa Mwea. Na nikimalizia niongee jambo ambalo limekuwa linaongewa na watu sana. Unajua naibu wa rais, Mswahili husema ndau haiwezi didimia kwa maji, isipokuwa maji yaingie ndani ya mdau. Maji iliyoko nje ya ndau hakuna venye inaweza fanya ndau kuingia chini ya maji. Tunasumbua sana, naibu wa rais, ni watu wa mlima huu. Kuna watu ambao wako na ndoto kwamba wanaweza kukutoa mahali uliko wakalie. Mtu ameshindwa na kufuga kuku anataka kufunga ng'ombe. Tungetaka kusema ya kwamba watu wajifunze. Na mimi naibu wa rais, mimi katika uchaguzi uliopita gavana ni mama, ni Waiguru. Mwakilishi wa mama ni Gaseri, ni msichana. Mimi senator, mimi ndio mwanaume. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo mimi ni mzee wa mboma. Kwa hivyo nakwambia hapa tuko imara, tutafika mahali, tutasoma maneno ikifika hapa, lakini usiumbishwe na mtu yeyote. Akikuwa mwingine naona hao ndio Mwangi Kiunjuri, wengine nimeona akiandika kwa mitandao. Andu itu no twetekera twenderio ngiteke omba. Tutige ng'ombe rakwa muturumirire mori. Na ni muwe mori ni ciaraga gathuka nyondo ekageirie ngiuma. Naibu wa rais, tutakaa na wewe. Asisi si wajinga, tunaona umuhimu wako ambao unafanya, ukae hapo, uende umalize tamu na usonge hata mbele. Tuko na wewe 100%. Na tuithuĩ tũtingĩtĩkĩra kwĩbinga ta thurarĩ ta mwana, tute kindu turona gutibindi tuketha matunda rungu rwa mukima twiri twa bau nibo maembe marigwa. Hiyo hatutakumbali.